Ithuothe turenda ki mugakiiguanira na inyu mugakimwira ati riu nawe ukihana mutongoria witu mweru ri na ithu no twende ki 1 2 3 you come to an agreement riu ni ona mundu athiite agapromote na nowe werwo inyu mutiiritwo abana ni gukoka riu na ni ro Jeff ona tiwe munene ndio kwamba gukaikare thi ku office ajoke amwite omwe ona munene wake timwire na timukinyu kwaja ni Saturday umenye we niwe ukaga after hagari umenye niwe ukaga kwigarika niwe akwamba gwita mwina Mark George amwere uri shoyo gwendaga mathaa ma mbere matatu ri muhure mix mutakwaria ona gutigatho mohoro ayo akiugo kuo ni kiwenda gitari aca uguo ni guo ndirenda to ni munene ni munene wa Inoro ate na hindi no yothe ri o to mararagia Friday hwaini ri Saturday na Sunday oke thiku cieri irio na office gutakoragwo andu na gukanja ageni wana mugeni nginya okite nginya haria thomeri no rejected na ko office ri ni acuritie kabulana na kagoti na tusando ayo kare ari biya ya Ruto ri agekira yake nigetha biu mumenye no mwititwo mukerwo riu uyu niwe munene ri na kambuge karogire nako arahoera hari akona na ni aigite riri auga kona ini hena tumahuti twa mugumo atarora mugumo ine you see it doesn't go well and tell todo uraigwa Jesu agiuka kwambwo ri how that is the mistake that he did, and I'm not telling you this as a Christian I'm telling you in history ugwa Christian ha matuohere matigatu kuotia te Biblia diugite uguo ni after mundu gwitwo Alexandria oka acokeria Jews do Jews mari ahote muno ni mahotereirio muno ni Romans ni matindikitwo muno magitindikwo magicoka thuru mundu wetagwo Alexandria magiuka makirwa makihota na makiheo wiathi wao then later they were conquered makioyo ninge ni Muroma moyo ni Muroma ri nilio mambiririe kuhinyagiririo na igoti and now Jesus here comes riu Jesu ni oka haha gaide etikirire gutuma mundu tondu nake mundu uria watumirwo ri ni Johana Mubatithania na ugaga atia ndari handu ugire muru wa Ngai ni gukokite ndari handu ugire mwana wa Ngai ni araharirio nigetha aciarwo abana ndari handu ugire Ngai ni ararehe muhonokania nobody prepared people well kwamukira mwana wa Ngai wati uria waiguaga ati turumbeta na macoro na kinaki akiri araika monirwo iguru na matiaikarire mainire dakika kidogo sana makiuga kugocwo ona ngirora ruboro rukutagwo Biblia-ini rukire rukuhi muno kugocwo korogia guku iguru angara kuhuthia ngagwiko atia it is not even very clear just for a short time guka kwa Jesu ri gutiari na mbwembwe uguo ti andu ingi metikiririe ni mwana wao ni mwana wa Ngai uguo riu kiria gituma wone bishop gakiamurirwo king'ang'a-ini ri nigetha andu othe makorwo makimenya biu kundu kuu ni kwagia na ki na mutongoria ni asati na nikio unaga akinengerwo muthigi gutire mundu ungihunjagia na muthigi tiga bishop we ni ukoragwo na muthigi to nigetha onanie authority onanie presence ya Ngai na nikio na nginya nguo cia bishop ni ikoragwo na different colors kuma ari andu aya angi ngufia yake ni wona ni ngufia ngemu muno nginya uri hana niwe gwikire thithi ni undu wa authority ni kwa assert authority unene wa kiroho na to kiroho ni nginya unene over others over inyue his word will be taken faster gukira andu aya angi nikio ona agikwo uguo riu Jesu nake ndakiigana guka na ngufia ya bishop na ndakwa ni history ndakuhe
Eo nayo ni ri no ndungirisa ira signify mwena uri ungi wa Christianity humility no historically ri gutikona humility utongoria-ini nikio wonaga swearing in president ya githoithirwo tondu hatire humility hau. It's about authority ni kuonania authority ni kuyasati hatire oro ati wa president muhambo abana nikio wonaga ne ruhiu kai akioyaga ruhiu nikia ko ni president hambo kai kuri mundu hambo huthagira ruhiu gutemenga tondu ni authority. It is asserting him ni kumuikariria kiona meri hau mumenye kina mwene no ngirora giti nginya gia president kiria ikaragira gitigananaga na ici ingi. Did you know that gya kikiga iguru ni wamenya uguo niki gituma giti giake kiigo iguru? Have you ever thought when you are above others nginya physically you command them o magikorwo tore iga iguru? Yes, marakorora iguru nikio wonaga nginya president ndangiaria ati handu hata ina ga podium no nginya akona ga podium gake na gakorwo iguru na gekirwo red carpet kuri inyu mutagukinyaga ndakae kwaria mumurore utakahuni mumurorage utakahuni na ringi ndahetwo kiuga ahetwo hakiri ta Magufuli ta Magufuli. Yule Magufuli unajua alikuwa ni mwanaume mfupi sana lakini angalia akipanda hapo juu ya gari unasikia hiyo sauti kweli ni ya president. Mjumbe mtueleze kufanyika nini haya hena kadege nani Mugikuyu we by ritwa no tiritwa by kihumo aciaritwo ni Mugikuyu no gwiciria Mugikuyu yuri magathie akainta mari na andu Tanganyika riu ritwa ria Ugikuyu ni riguthire gikunderaga ni tondu tirecokera muno kuu kuguo ri eventually auciarugaga atiri mathiite kuu I think 1954 ni kuri they are very old Kikuyus in Tanzania akoro muno na of course ritwa ria Ugikuyu rikathire gekatia rigithiraga riu kaigwa aretwo kama ukindu kingi kiana kuu ona i riu kadeo ri ndiamionete gicirithio ni Muthubari akiuga ati ogo murenda kunyigatari Tanganyika ino tona ndire gibandira ni mundu wina ta miaka ota 50 ogo to nginya gibandi ndikoragwo ni tondu njiragwo ndi Mugikuyu ri ogo ni kuingatwo ndiraingatwo ni wega njikwa atia ni wega ngingatwo oro riu ni gucoria ndiagucorera atiriri riu nake munene wao ri riu ni uracirithia mundu wa Muthubari na mundu wa Muthubari magacira na mundu uriku na mundu uyo generally ni atiriri icio ciuma Magufuli he was shorter but no ni agwikirwo ga podium ni garaihe gukira inyui it takes nikio ni mukumwathikira ni mukumutia na ihenya uguo ri bishop hindiria wonaga akiamurirwo haria mbere yanyu ari haria aratari-ini ri nigetha mumuone inyuothe na mumuhe mwitikire authority yo yake to ni kuri maundu mamwe muri aiguanagira muri inyuothe kura yake muokona ni ciigana na cia inyuothe ona mucirite akauga tigo kubeza itikuhuthika githemba ndio inyu mukugite turecera na chairman na no ri ari na secretary macemania ni mario yako mundu 1,000 na magakamirwo iria cuba mundu cuba iria ri akanitha kaigua bishop wa ketutie kuhuthira mbia icio guo twambe twicirio ndungi na mutingi gikararia and that's it nake nikio amuragirwo mbere ya andu tiguthi ati aume na kuuke ati riu ni mu bishop kana kahwa-ini gathiangu riria andu mainukire ati 6:30 nduoni ria Kibaki ari na thina muingi rekwa murogo gwetuma iria tondu ehitithirio na kuu gutari andu marathoitha ikihora gikarario nginya ni Ababu na Mwamba ni Ababu na Mwamba wehitite na ritwa ria Raila akera Ababu ndukwihita uri urenda thoma agithoma ria mbere ria gatatu akirwo na rwi wina wana ni kuinuka ni uguthie we so hau nake speaker riu no nginya nake atia riu mathina macio ni ho maumite na ngiona giti gia speaker kiharia iguru gikoragwo kuria iguru na wamemba meguku it is true Kambuni ya Royal Media Services inyitanire na The Flying Doctors Society of Africa na nyitite miangi na makurehire urigitani utari marihi wa murimu wa fistula ni fistula ni ndimiguite muno na jiguaga ngate nyitaga atumia na iretu nyitaga atumia ndigwiciria ni nyitaga iretu ni tondu kihumo kiayo ri ni
maita maingĩ prolonged labor. Okay. Koguo chances cia kũnyitwo wĩ mũirĩtu hino hagĩkorwo hatakĩrĩ. Koguo inyitaga atumia fistula. Nĩ ĩrĩa ĩrembũraga njĩra cia ũciari. Ĩkahana atĩrĩrĩ, nĩ ĩgũtũra tahania, ĩgũtũrĩkia thĩinĩ wa mũberethi mũnene, tuge wa ĩtagwo atĩa no cervix ũguo njĩra ĩyo ĩgatũrĩka. Ũũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akaremwo kũhingagĩrĩria mathugumo ũguo. Rĩu maita maingĩ no akore atĩrĩrĩ, nĩaraikara nĩmo mareyumia, kahinda nĩko kareruta. Ndũĩ na control. You have, in as much as maybe when I ndũĩ he kaũndũ mũndũ angĩikara akirĩrĩrie ugage atĩ na nĩ rĩngurĩtwo ihinda iraya mũno. We ndangĩhota kuga ihinda iraya nĩ tondũ ndarĩ na control nene atĩa, nene gĩthemba kĩu. Kambuni ya Royal Media Services ĩnyitanĩire na The Flying Doctor Society of Africa na nyitĩtemi angĩ nĩmakũreheire ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa fistula. Tarĩki 31 thibitarĩ-inĩ ũthũrimi na ũrigitani wa fistula igatabanio thibitarĩ-inĩ. Hau nĩ na tũmehia tũnini. Tarĩki 31 ũthũrimi na ũrigitani wa fistula igatabanĩrio thibitarĩ-inĩ wa Kĩgumo na Kandara sub county tarĩki 5. Koguo nĩ ũmũthĩ, yambĩrĩirio ũmũthĩ. Ũthũrimi na ũrigiti wa fistula igũtabanagĩrio thibitarĩ-inĩ wa Kĩgumo na wa Kandara sub county rũciũ tarĩki 1 mweri wena, thibitarĩ-inĩ wa Nyakianga. Ĩtagwo Nyakianga nĩ kũrĩ kũndũ ĩtagwo Nyakianga. Thibitarĩ-inĩ wa Nyakianga na thibitarĩ-inĩ wa Kangema sub county. Tarĩki 2 thibitarĩ-inĩ wa Muriranjas na wa Maragwa sub county. Tarĩki 3 mweri wena thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa county ya Murang'a. Koguo nĩ medical camp kũrĩa Murang'a, yambĩrĩirio ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩgumo na wa Kandara sub county. Rũciũ thibitarĩ-inĩ wa Nyakianga na wa Kangema sub county. Nyakianga ĩtagwo Nyakianga. Nĩ Nyakianga. Ndĩ Muthoni ena kaũndũ aragega ndoiga Nyakianga na akagega tarĩtagwo ũndũ ũngĩ. Na ndacoka ndaririkana atĩ kwao nĩ na haha kweru. Kweru. Na kweru. Njĩra ya Gĩthũngũri ũrete Kagwe. Nĩguo kwaya. Na we una ndeto cia Nyakianga ndangĩmenya cia Nyakianga. Ndeithĩrio catha. Rũciũ thibitarĩ-inĩ wa Nyakianga na Kangema sub county. Tarĩki 2 thibitarĩ-inĩ wa Muriranjas na Maragwa sub county. Tarĩki 3 nĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa Rifaro wa Murang'a. Fistula FGF nĩ mũrimũ ũcũngagĩrĩrio nĩ ruo rwa mwana gũikara kwa ihinda iraya na mũtumia akaga ũrigitani wa naihenya. No ũcũngĩrĩrie mũtumia kũremwo kũhingĩrĩria kahinda kanene ona kana kahinda kanini, makĩria kũrĩ airĩtu anini arĩa mahikithagio kĩa hinya. Mũno makĩria that means he ena kiugo kĩnini hĩndĩ ageria kũgĩa kanarĩ akagĩa thĩna wa fistula. Mũrimũ wa fistula, ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩ nĩ ũrigitagwo, na to kũrigitwo ũrigitagwo, nĩ ũrigitagwo na ũkarigitĩka. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nĩ wega ũhũre thimũ 0800 722 600 gũtarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0800 722 600 na namba ĩyo nĩ toll free, nĩ kuga atĩ ndĩrĩhagia kĩndũ. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ atumia a Kenya. Tũrĩ hamwe no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Ũrigitani na ũthũrimi ũcio wa mũrimũ wa fistula ũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services ĩrĩ ngwatanĩro na The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu we wĩikaraga kũrĩa Murang'a na mũno makĩria mũtumia, we ũĩ mũndũ ũngĩkorwo na thĩna wa fistula nĩ wega ũmwĩrĩre nĩgetha athiĩ akamũkĩra ũrigiti ũcio ũtarĩ marĩhi. Githĩ tiguo? Yes, nĩ magũkorwo mateithĩkĩte mũno. Magũkorwo mateithĩkĩte. Maya rĩ nĩmo maũndũ marĩa metagwo social corporate responsibilities, CSR. Ona ĩ atĩ kambuni iria citungatagĩra andũ acio citungatagĩra rĩ nĩ mamaheaga
motungata matekumarihia ikindu na teni gitoero. It is true. View sasa riu nimakuria ire ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters ona telenovela na rũthiomi rwaku. Riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kuhitukira Jipange na View sasa kwina kimanjika gia ciringi 50 cia kwihotanirwo muthenya ciringi 500 na kiheo kiria kinene ni gia ciringi milioni 2. Subscribe thiini wa View sasa kuhitukira paybill number ya 724177. Namba yaku ya thimu ari account number ucoke wikire ciringi 50. Wirorere content wa mukire point 60 wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi utoria ungihota, wirorere thinema nyingi, ugie na mieke miingi ya kwihotanira. Ejitikirie ni BCLB kuhitukira license number 0000276. Nikio tunakuririkania tugakwira ati Jipange na View sasa. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston town. Tropical Tuesday. Down the way where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship, but when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many days. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Kingston town. Down in the market you can hear ladies cry out while on their heads they bear. Ackee rice, saltfish and ice, and the rum is fine anytime we hear. Lord, I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many days. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Kingston town. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua round 2. Down the way where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship, but when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many days. My heart is down, my head is turning.
John Holt arurwitagwo Farewell Jamaica na the Jamaica Farewell. Oh yeah. Na inetwo na njira nyingi muno rwimbo ruru ruru inagwo ni mundu gwitwo Baba. Never forget Baba. It is true. Si unaona ODM ginya matire mararuta riri. Matire mararuta kaundu kagitrade. Matire. Both sides. Matire mararuta. Na mundu atu akuga kaundu ri. No muhake giritania na Baba. Ega sound tariri. Yani gwiciria ODM to the last day egutura ihocetie kiugo-ini Baba. Kiugo Baba, it is true. As long as ODM is there, Baba is equally there. Mudurageragia kuruta tomisemo no kibro. Kibro ni mgani? Kibro yake. Hatuwezi bila power. Taka power. And those who are pulling us by, we tell them no. Ejaba itago Shiko Frederick. Kada. Itago Shiko Frederick. Shiko. Shiko Frederick. Okay. Shiko Frederick, the CEO. Ajira gugeithia muno. Nasalimika sana. Wa kabuni itago atiriri. Trade Team Entertainment. Trade Team Entertainment. Bwana. Ya gugeithia kuma kundu gwitao Kalabaza Lounge. Nimesalimika sana. Yakoraga kuri ari Muru. Na wageithio ni mudenge witagwo Grace Gaito. Wageithio ni jamba gitagwo Investor Yoriori of Mitumba. Ajira gugeithia muno. Manager wa kule Kalabaza witagwo Daniel Munyua. Watu wanasema kusalimu. Nasalimika sana. Jamba gitagwo John Kembu. John Kembu. Uria uinaga? Kembu ni ndimwe. Kembu athomagira gwitu. Ko? He was my neighbor hapo Kagonye. Aya athomagira rwari. Athomagira ni Kihome. Ukware. Neighboring. Nagikoe kali kahuni kanini. Kali kanini kali form 2. Ndakoe. Na hindi kindu form 3. Acha. Ndikirio mwalimu. Hindi we muthuri bado. Nani wageithio? No. Ne Agnes wa Davida Getaway Hotel Kipipiri. Kuria Miharati. Aya na ni gathie kuo Sunday by the way. Sunday no. Itwina dash ku. Ko Kipipiri no tutithiete dash Kipipiri. Riu ni gathie kuo. Ni turabanga kiria twina kindu gigwitwo riri country music tugathi kuina kuu muthenya wa Sunday. Yona Mark George ni wa Italy. Kule atagota wetagwo Davida Getaway Hotel. Fantastic. Iri wagukiria Miharati. Ari twathiete Miharati no ria na Inspector Mwara. Riu ndanyitire gwitwo Miharati tondu ari na kuu ni ndari kirori. Riu ngiuga andu a Miharati muriege. Andu a Miharati geitheka. Riu Mwara ari ndanyitire. O indiro turathi ajipange na view sasa. Mwara agiukara kiherere kiria giake gia thigari. Ayuga kiuga atiri. Watu wa Miharati hamujambo. Ageithia. Riu turaiko kuke. Miharati muthenya wa Sunday. Ndio. Ngakorwo. Riu Monday gukiri na thiguku. Monday ni Easter Monday, is it? Yeah, Easter Monday. Ageithio ni manyaga wa Tangitano. Ndageithika manyaga wa Tangitano. Ageithio ni mundu gwitwo Njoroge wa Trocadero. Ageithio ni mundu gwitwo Kariuki Mucovi wa Gathambi. Oh yes. Ageithio ni mundu gwitwo Mother Bobo Makomboki. Ageithio ni mundu gwitwo Dr. Gashoka Kiongo. Oh yes. Ageithio ni mundu gwitwo wa Mashebe Mutungatiri. Mwangi wa Mashebe. Ameniambia nikusalimu. Nami nimesalimika kabisa. Ageithio ni mundu gwitwo wa Mutito wa Angels Park. Atuire ku ako kaharire oria wa Mutito niki atakirigite guturura agani akundereirwo kuri ndia twitite ati bururi no ameba tona mikuruko ai yake ucio agiko biashara njega mako wa Mutito mako ithia mena cifu itago Jacinta Gashu na hake ni herigite kuiyo ndageithika muno Mutito Mutito Angels Park Ajari angehinguria haringirwo akiuma mbea amazing
Jima getungatira na mizinga. Nĩ kũiga mũno, nĩ kũigithia. Akoragwo igithĩtie wega. Rĩu ndathiĩte hau ngacũthĩrĩria ngona nĩ hĩndĩ aiyũria gacitoko wega. Ndacokire kũmuona arĩrĩte mũno atĩ nĩ aringwo. Na mizinga yake nĩ eguna na jeshi nyanake. Nĩwageithio nĩ Kĩnyũrũ Msafiri. Ndageithia Kĩnyũrũ Msafiri. Atũraga kũ? Arĩ o kuo Kĩnyũrũ Msafiri. Amũgeithia. Ngauga tũgeithie Nelson Mwangi Nduki. Nĩwe akorĩ wa Super Metro na Mwatha Bob wa Makomboki. I greet him back. Akariuki Mũchobe wa Gathambe nĩ akũgeithia. Ndageithia na wageithio nĩ mũndũ wĩtwo Mwangangi Musili. Na Esther wa gwa Kairu. Ndamũgeithia. Iria mũna nĩ ndageithia Mwangangi Musili. Ageithio nĩ mũndũ wĩtwo Salome wa Fresh Meat. Akĩwa Nakuru. Akiwa pale free area Nakuru. Umuthi president yomwe na Ikuru. Kanĩrĩ. Ndiũ kana nĩ magũrũ kũrũmĩrĩra mũno. Tondũ waitũ mitangĩthemeka. Akwaga gũtako maũndũ marĩa tũrenda. Ndageithia nĩ mũndũ wĩtwo Mwaniki Fundi. Ndageithia Mwaniki. Ageithia nĩ mũgo wa Bidan. Ndageithia Ageithia nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Wawerũ Umoja Serious. Ndageithia mũno. Ajira ngũgeithia mũno. Lero ũguo mũgeithanĩrie kũndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ. Gwĩtagwo Solidarity. Solidarity harĩa Makũyũ. Nĩ Makũyũ. Makũyũ nĩ itũra ngũmenya tirio tũgĩthiaga hau akinya hau rĩ. Mũndũ guoko kuorio tũkĩingĩraga mithiinĩ. Ũkaingĩra mithiinĩ. Rĩu kũrĩa Makũyũ rĩ kwĩ nduka ĩtagwo Solidarity. Okay. Asema tu Solidarity wasalimiwe. Nĩguo kairitu karĩa getagwo ta kairitu karĩa gekĩratũ kũbia ũguo Mũhambo. Jaki Mũhambo akoragwo na hau Solidarity. Rĩu andũ a Solidarity makĩgeithie Jaki. Magaina ageithie kĩreho. Ndonire nĩ mũhiki mũhinyangu. Jaki nĩ akoragwo akindĩrĩkĩte. Andicire Jaki rĩ. Twagomanire maitho kwa maitho. Nĩtuonire. Arabu he kaũndũ rĩrĩ. No arũgame wimenere pu. He kaũndũ rĩrĩ. He kaũndũ mũhiki anyorokaga. It is abnormal mũndũrũme kũnyoroka to such extent. Ona ti wega. To wega. Ti wega. No he kaũndũ mũhiki anyorokaga kahana mwana. Wa kũnyoroka ũguo. No ningĩ no gũkĩrĩ kaũndũ angĩkĩona riũa. Hiki kĩrĩa njũĩ rĩ. Nĩ atĩ no wone mũhiki wa mĩaka 40 atherete ritho ta mwana. Iritho rĩkana iria. Wona iritho rĩa iria. Ndũĩ mũndũrũme ndarabatara gũthera ritho ũguo. Acha nĩ rĩrabatara rĩkorwo na kũgĩa gatogo ũguo. Kabĩri. Mũtu. Na kwaga toro nginya ũkagĩa na tũ eyeballs gũkũ ũguo tũgacunjura na rĩo ritho rĩgatuneha ona korwo rĩtigũgĩtuneha atĩ ũndũ rĩramachi na kĩrĩa rĩ na nguo iria wĩkĩte rĩ at least ritho rĩa mũndũrũme rĩtiagĩrĩire gũkorwo rĩrĩ yani mwĩrĩ wa mũndũrũme ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ perfect. Abana. No ngĩona mũndũ nake ũrarĩkia ũguo perfect atĩ nĩ mwenje nĩ mwenje piũ nĩ mũndũrũme nĩ mwenje piũ wega na gacuĩrĩ tarĩ hĩndĩ karamera nĩ gathũndĩirie nĩ hakĩte tũmaguta wega akorwo atĩ rĩu na kangata ningĩ kanini na kena karaini ũguo kahana headline ritho yani gacuĩrĩ gake nĩ kandaraini ena ritho rĩa white piũ magego ena mothe na hatirĩ igacu na hatirĩ rĩgaramu ona hanini atĩ mebangĩte raini ũguo ngingo ti njeke na ningĩ ti ndungu na gĩthũri gĩake nĩ kĩarie nena icoka na ndarĩ nda nena six pack na magũrũ make nĩ marũngarũ acoka ekĩrĩte thuti ya white na kĩratũ kĩa white ndaikaraga. That is too perfect for a man. Mũndũrũme agĩrĩire gũkorwo arĩ perfect no nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo warakini. Mũndũrũme ũcio rĩ mũndũrũme ũcio o ũcio akorwo njuĩrĩ yake nĩ ya black njamu arabu haha kamwena-inĩ rĩ akagĩa ta tũbuĩ ta tũtano na nderu rĩ ena tũbuĩ ta twĩrĩ nĩ gũkua wega ndũngĩikara. Mũndũrũme agĩrĩire gũkorwo na warakini nginya hiki magĩkũ discuss rĩ makaugaga otiga njũgũna kotonaga kĩũga nduonaga kĩũga kĩa njũgũna nĩ muonaga njũgũna arĩ nginya ndonyi no nake kũhara Ngai.
sun shines daily on the mountain top. I take a trip on a sailing. Nio warakinia. Iyo ndio wala. Ati mutiona karwimbo. Kai, karwimbo. Aya, afucherio bado ni jeru. Kai, mani, kai. Nene ahikiri mwa ko discuss. mani, ukaigua Ngai na akiarotheka woneke nguru. Down in the market you can hear. Nake magego 14 ta mwana. Kama kugia na kawarakini. Lazima mundurume. Ati Ngai. Mani mundurume ucio ebesha. Ngai. Enu why arokire aratuchafu aracoka araturinga mundu giki tukiuma. No kai nake madongetia selfie. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu guku no uhoro wa kirira gikoyo Oi, ukuhunduka orenge nyumete kure metumi niguo na kuno thayu. ni kuria unjira gwe Kahumbu ni karima kiamete meige muno. Na ni kamenyerwo muno muthurio gwitwo Cheumani uri MC wa kou. Nigetha kamerie mite wega tumane wega niguo to kuri ndurika ciathire igite mamite ikiendia ni kwaguka kithingi maga kaho marutagira magongona Niguo. ona kwa tuire kanyungu tuiye ni twakora kanyungu ka maguta kou ni undu mwega kagubuke harai macabasa bwathiathia na hau kana umete na karure warigana karure makarati nduwe bururi wa giku ni twagirirwo tumuheage gitio inyuĩ tondu ni inyuĩ mugituikaragiria kihumo gitu ndaguthaitha na kuiga unduire na magongona maitu matheru tiguo tiga ni athuri ri mangiri kuharagana na ni mungenagia tondu athuri ria mamenyaga kirira wega ri na magagicaria wega ri maumite kaunti iyo gwitwo Murang'a metumi ni oyuire ogo na Kiambu ona ndwe Kiambu ni ciana citu acio othe maimire Murang'a aya Kiambu ri ona andu anyine ni hindi ndona makiyumiria othe maimite Murang'a ai githi riu mundu wothe mugiko witu kihumo ni mukuru wa Nyagatha waganyagathanga kiria gwikite ri riu no kuria thi muthongo no okire kuhakania Kiambu na kiki no gikukario kimwe na geturakinyagite oro uguo guthi gucaria wagiriru na ngundu mugikunda yatureiga njuri ria ciarire acha kana riria aruitheirie ciana ni athambaga agathie mwena ungi tondu andu maroganaga muno tene agatheremere mwena ungi kana ngomi cianyu cioka ciuke cikue kamwe kana twiri kungiakwira mundu ikugeteketie ni ngomi ciaraka ni gutukana hamwe riu warie ndukiri waregwo ni mugikuyu une athia na guku athie na guku muthuri ukwina wina indo angigura ithaka ri ni anyagie ihe andu matikara kiondo kimwe yukeni ohoro cio niguo atumire giku githereme nikio athie warubaga nikio athie Ramu nikio athie Turukana nikio athie na guku mwena wa Meru Isiolo kari matura na kuria Ngong na kuria Mambaga na nginya ya buri kuria Uganda kwa mundu gwitwo Njoroge niguo ni kuria andu itu kou Njoroge ni Museveni na ni njigua nginya Kongo andu itu mekwo ingi na ni undu mwega to giku kiari ya kunyaga niguo tondu Ngai endia gikuno kwara bururi wothe orona riu ithe witu ni ndakutuika wa njerwa ciaku nake akiamunya gwa kingira Ngai gugate kurima na kuramata indo uguo mugikuo ni waguthie ni wakumagara no mukuru Nyagatha niguo nyina na ithe witu ni mucaria ohoro cio iga wogo wa kirira ri no horo wa kumenya utauku wa maundu ri kuria gwitu gikuini ndungiaga Benjamin no niki ungikiaga atia na kuria nikuo utonga wothe okiri kuria nikuo aini Akamaru Andikei wa Maria amundu gwitwo ithe wa cikutinde methio nuko andukirio niwe na nio marutite aya ngiwonaga acio nio mokire tondu kwari na acinda gikombe na acinda watiri aria mari kuo mbere yao kuria kwa Andikei nikuo kwari gwacinda watiri aini acio theri ni ugo na noguo kuri maundu ma urigitani ona muma wa maumau anyuagirwo ro Murang'a utanyuite Murang'a kuria gwagitawa matejagu nduonekaga ta uhite kana ta wiganeire oro ci wa gwakika gikirira
kiwarie wa kumenya maundu o ndu mwe na undu ire witu mothe iciariro ni kuria metumithigie maguru. Ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi, ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale ya Mbu, na ni ndi kamwe shabuno Kiroru Manyambo kirotherema. Ucio niguo unduire witu. Ucio niguo unduire witu na muthuri ugwitwo Hirongo Makungu hamwe na mundu ugwitwo Benjamin Wangari marakinya thinashara hwaini tugwe matemwe ketwambe twamukire matemo ona mainikire tuthie na mbere na gucwacwa njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurinu. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinashara. Aciari kuma thukuru wa mũthingi wa Kameje ũrĩa ũrĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marũrũnganire magĩtetia ikinya rĩa rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha rĩa kwaga kũgathĩka mĩhĩnga barabara-inĩ. Marĩ na matũkũya, aciari aya matongoretio nĩ Dennis Kariuki, Evelyn Mwikali na Mĩrĩ Waithĩra maugĩte nĩ thĩna ũcũngĩrĩire mĩtino ya barabara ĩrĩa yũragĩte ciana na ĩgatiga ingĩ na nguraro. Maugĩte nĩ manogetio nĩ gũtũra mendaga mathondekerwo handũ ha ciana gũkĩragĩra na meragĩrwo no ĩndĩ ũndũ ũcio ndũkinyanagĩra, na ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria, ciana 4 nĩcio ikuĩte mĩtino-inĩ handũ hau. Nĩ tũrakarĩte mũno nĩ gũkorwo hĩndĩ o hĩndĩ tũreterwo ciana cigũthĩtwo nĩ ngari tũgakĩrigwo atĩrĩ na nĩguo twetire andũ ma Ken High moke matũthondekere zebra crossing nĩkĩ maregete gũka nĩguo kana tũtimatĩte rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ akĩndwo ciana citũ o hĩndĩ citũrahe tũgĩraga cimbaha kana marakenda atĩa magĩtitukwĩire kana nĩ atĩa. Ni aciari a cukuru wa muthingi wa Kaminji no rĩokoragwo gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea na marĩa marũrũnganĩte thutha wa gũkorwo nĩ gũkoretwo kwĩna mĩtino mĩingĩ o hamwe na gũkorwo makĩria ciana 4 nĩ ikuĩte no mũko ivinda rĩrĩ arĩ thibitarĩ gũkũ magĩũkĩra rũhonge rwa Kenha thutha wa gũkorwo nĩ rwakorwo rũkĩmerera atĩ nĩ megũkorwo magĩkĩrĩrwo mbabu na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũyũ ũtirĩ wakorwo ũgĩkinyanĩria. Nĩ tũgwĩkĩrĩrwo flying over ya ciana ĩkĩrĩtwo ya ngari ĩkarutea atĩ wana waruta mwena ũrĩa woka kũrũga mwena ũyũ ũgakora ngari, ciana ciathiĩ mwena ũrĩa cigakora ngari ĩthiĩte straight na yagacoka harĩa thĩ ĩgacokera atĩ ciana ciabuka cigakorera na barabara ĩngĩ na nĩ ngari iria ciamera cirĩũkaga tuoragĩrwo tũgoka tũgacioya karĩ ciana maiti nĩcio ciendetwo mũno kana nĩcio ciĩragwo atĩ nĩcio cigũcurikwo mũno kũrĩ ciana ciĩ muoyo citigĩoka matũthondekere njĩra ta atumia nĩ tũnogete tondũ ndeithwo tũĩ ũhoro wa ciana citũ tio hĩndĩ o hĩndĩ ciana tũgaciaraga ciana cia kũũraga na ningĩ Kenha mathondeka barabara matiarĩkirie gũthondeka koguo nĩ matiga drainage ci wazi maĩ ma thukuru maĩ ma bara maura maĩ maingĩraga thukuru magathi makaingĩra kĩoro kĩ harĩa kĩoro kĩu gĩkorwo kĩihũru maĩ rĩu thaa ici kĩoro kĩu nĩ kĩhinge ciana itithiaga ona ũngĩrora wega thukuru ĩno mũthĩ ciana citinoka nĩ tondũ kwĩna mwana ũrakũnirwo na ndarĩ arauma thibitarĩ. Tongoretio nĩ Dennis Kariuki, Evelyn Mwikali, Mĩrĩ Waithĩra, Miriam wa Muyo nĩ maugĩte nĩ thengi wa gũkorwo rĩrĩa rũhonge rwa Kenha rwakaga flyover ya Makutano nĩ makorirwo makĩrwo nĩ megũkorwo magĩakĩrwo rũthingo thutha wa gũkorwo ekemo ya mũgũnda yao nĩ yakorirwo ĩkĩoywo na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũtirĩ wa gũkorwo gĩkinyanĩria. Kenha magĩthondeka nyamũ ĩrĩa ya kũvibrate barabara nĩ yainainirie irathi na kwĩna kĩrathi kĩmwe kĩrĩa ũrona harĩa ũguo kĩrathi kĩu kĩmwe kĩu ciana already nĩ cirutĩtwo ona irathi ici ingĩkũratuĩka ciana nĩ ikũrutwo na nyũngũ yathũka ndĩthia na mbere kũruga tondũ no ite gĩtheri. Nĩ twĩtaga mũkutano no mathiĩ kũrĩa mathiĩ kũu kwa thirikari maticokaga gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ twatuĩka atĩ nĩ tũkũirigĩrwo tũtirĩ twairigĩrwo tũrenda mũgũnda witũ wĩirigwo twenda twĩkĩrĩrwo borehole karĩaga no ti mĩito yũkaga kũrĩa yauma ĩgokaga gũtua atĩ mũgũnda wa cukuru nĩguo ngondoro magokaga gũkoma kuo. Riboti Inoro FM kuma barabara-inĩ ya Makutano gũthiĩ mwena wa Sagana kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Minister wa mĩgũnda na waki Alice Wahome nĩ athingatĩte aikari a gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ kwĩhũga gũtirika thirikari ya President William Ruto. Augĩte nĩ ũgwati mũnene
kwĩyeherania na thirikari ĩgacoka ĩthurwo mwaka ũkĩte. Arĩtie ũũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara akĩrugũria waki wa nyũmba tabarĩra ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari toria mwandiki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Minista wa Home arauga kuona cira wa kuhagũrwo kwa deputy president wa kerĩ ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua ndũrĩ ũratuithanio, na ũguo nginyagia rĩu ndangĩrũgama o president. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka aya gũkorwo nĩ wokũiyũkio nĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro, no minista Alice akauga ona Kalonzo ndangĩenyenya president Ruto. Huyu ndugu yangu hata hawezi simama kwa sababu bado hajakabiliana na maneno yake ya kiti ya koti. And mipango ya President Ruto ya kutafuta kura ni ngumu sana. Mimi sioni Kalonzo akimpeleka pahali. Nori uha mugo thioroko gwo muthioroko mwironga kio anda ngongo. Na ni kumana na ũũ minista wa Home arauga hena ũgwati wa gĩtarũ gĩkĩ gũtigwo nja kĩngĩtirika President Ruto irebe-inĩ mwaka ũkĩte na acoke athurwo rĩngĩ. Mutige guteo raini. Hakuna pahali Ruto anaenda kwa sababu kazi ndio itaongea, sio maneno na matusi. Arĩtie ũũ akĩhingũra wanjĩrĩria wa waki wa nyũmba cia thirikari nene nyũmba 730 hamwe na thukuru wa mathomo ma ũrigiti KMTC na natharĩ taũni-inĩ ya Kandara, maũndũ marĩa mamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ atongoria na ikari mwena ũyũ. Na imetajwa already ni kuwa vijana wapate kazi. Ombi la pili, for those families that are affected, hizo boma ambazo ziko affected kama 7 hivi, waziri ombi letu tu muweze kuketi na wao wasifukuzwe. Mtu akusaidia tupate cheti katika hii plot yote. Ukienda utakuta kama mtu ako na plot ni karatasi, hakuna title. Migode mwe ya ndwari ya me hau makuhutio kana maikarĩire. Migode ĩyo nĩ mũĩ ĩrĩ thĩinĩ wa Ndung'u report. Si kuna report ilikuwa ya Ndung'u. Hiyo report iko kwa ofisi ya DC, ofisi ya County Commissioner, iko kwa ofisi ya Rais, iko kwa ofisi ya National Land Commission, iko kwa EACC. Asio hivi kumutimoe. Hiyo report iko kwa ofisi ya waziri wa ardhi. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana mamũkĩre wega wona cihanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday. Tukishua shua. Shua shua. Shua shua. Round 3. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inooro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo nĩ Inooro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria. Ngwatanĩro ya athondeki a indo gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Association of Manufacturers nĩmendekithĩtie gũthengio kwa mĩhĩnga ya kĩwonjoria na nĩguo kũhũthia miumagarĩre ya indo oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia wonjoria. Athondeki aya maugĩte thogora wa igũrũ wa mĩhang'o ya ũkui wa indo, mawatho ma thũgũrĩ oro hamwe na marĩhi maingĩ ta ma magoti arĩ nĩmo mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhotomia gũkũra kwa biacara nini. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno ya athondeki a indo nĩwe Tobias Alado augĩte gũtharara kwa ũkui mahinda kwa mahinda nĩ gũkoretwo gũgĩthingithia biacara nini kana nĩcio SMEs oro hamwe na kũhotomia gũkũra gwacio. So within this study we are looking at different issues. One is the cost. How much does it cost you to move your goods from one country to another? Does the infrastructure support your ability to move these goods from one country and to another? Does the regulation support consolidation? Does the payment system support my idea of trading with Zambia? These are pertinent questions that we are here to deliberate.
mwandiki mukaru ministry-inĩ ya iganda nĩwe Juma Muhwana atarĩirie nĩ mararĩra mĩtaratara ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩngĩthĩ maya na nĩguo kũgacĩrithia biacara ici oro hamwe na kũhũra njeki ũcindani wa wonjoria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. It's about positioning Kenya as a gateway to Africa and Africa as the next frontier for global manufacturing. So when every county becomes a node of production, aggregation, quality assurance, then Kenya does not participate in global trade. It starts to really lead that business. So let us all rise to this moment. Let's build the systems. Let us align our efforts and let us deliver a future where Kenya stands tall. Ngorono ya wonjoria. Bodi ya nyũmba cia thogora wa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yanĩrĩire rĩu ĩrĩ na iceceni cia kũmatha ndũmĩrĩri thĩinĩ wa iceceni ciothe cia ũheani wa motungata ma gĩthirikari cia Huduma Centers gũkũ bũrũri-inĩ. Muoroto arĩ nĩ kũrehera akenya motungata macio hakuhĩ nao oro hamwe na kwagĩrithia mũtaratara wa nyũmba ici cia thogora wa thĩ. Iceceni icio irĩheaga akenya motaro hamwe na ndũmĩrĩri ciĩgiĩ nyũmba icio kũrĩa marĩhotaga ona kwĩyandĩkithia rungu rwa mũtaratara wa Boma Yangu hamwe na motaro ma ũrĩa marĩgwatagĩra nyũmba icio. Abitha mũrũgamĩrĩri wa ihinda thĩinĩ wa bodi ĩyo nĩwe Joseph Kagisha augĩte mwerekera ũyũ ũtanyĩte kũhũthia mũtaratara wa wĩgwatĩri wa nyũmba ici kũrĩ akenya. Mũbango ũcio wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ ũgucĩrĩirie andũ matanyihĩire milioni 1 ũrĩa gũkinyĩria rĩu nyũmba makĩria ma 273 nĩcio ithiĩte na mbere na gwakwo guothe bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *280#. Aua mũreni o mwenanĩria, aua mũreni o mwarumanĩra, aua mũreni o mwathi mwĩnjaga, Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona, Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *280#. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria ngatho ni gutwaranaga hamwe na ithuĩ horo muthenya tabarĩra ĩno kuma muthenya wa Monday nginya Friday tukoragwo tugĩkũrehere ũgima mwega wa mwĩrĩ nigetha ũtaũke maũndũ matiganĩte marĩa mangĩtuĩka kĩguni harĩ we na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Muthenya ũmũthĩ ngwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ non-KP vaccines. Ũguo nĩ kuga atĩa ici nĩ njanjo kana immunization iria ciheagwo ciana no citirĩ rungu rwa Kenya Expanded Program Immunization. Tareke tũthikĩrĩrie nurse Mary kuma thibitarĩ wa Santa Mokeno na nigetha atwĩre atĩrĩrĩ non-KP vaccines ici nĩ irĩkũ. Geithĩka mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ ndoka nigetha twarĩrĩrie ũhoro wa njanjo ingĩ ngoretwo ngĩũrio mũno nĩ andũ. Ici citakoragwo thĩinĩ wa program ĩno twĩtaga KEPI no nĩ cithecanagwo. Tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ nĩ twarĩtie ũhoro wa KEPI na KEPI tũkiuga nĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga nigetha ndawa ici kana njanjo ici ikinyĩre mathibitarĩ na icoke gũkinyĩra mwana waku. Ũguo nĩ Kenya Expanded Program nĩ program ĩyo ĩrĩa ĩhũthĩkaga nigetha njanjo icio ciume kũrĩa ciumire cioka ciakinya the main kana kũrĩa ciothe ciambaga gũcuka ningĩ ciume kũu cithiĩ regionals, then from regionals to the facilities nigetha we wathiĩ gũthecerwo rĩ ũgagĩkora kwĩna njanjo ciĩkuo. Nĩ kũrĩ njanjo ithecanagwo na icio tũciĩtaga nĩ extra to nginya no nĩ njega na they are recommended no to nginya ũngĩkorwo wĩna ũhoti nĩ recommendagwo thiĩ ũthecwo na icio nĩcio ngwenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Njanjo ya mbere ngwenda twarĩrĩrie nĩ mwana akinyia mĩeri 9 rĩ at 9 months mwana no athecwo yellow fever. Njanjo ya yellow fever na nĩ kũringana na kũrĩa araikara. Kwĩna mũrimũ ũcio mũno tarĩu arĩa rĩngĩ methĩinĩ wa Somalia ngwĩciria yellow fever nĩ programu-inĩ yao tondũ kwĩ thĩna mũno wa yellow fever. Gũkũ gwitũ ndĩrĩ programu-inĩ tondũ
tutigikoragwo tu at a risk, but ungikorwo wina uhoti ni wega mwana thecwo cindano ya yellow fever at 9 months. Kumanagia na hau mwana akinyia 10 months no athecwo cindano ya kumurigiriria kumanagia na murimu wa meningitis. Na murimu wa meningitis ni murimu very serious unginyita mwana na ni uhatagiriria ciana muno. Meningitis irehagwo ni either bacteria, virus ona fungi na no ireheke murimu uyu wa meningitis. Na meningitis ni ki ne rege put inflammation thĩinĩ wa mũtwe kana line ĩrĩa thiũrũrũkĩirie mũtwe, the covering gĩkonde kĩu kĩhumbĩrĩte the brain nĩkĩo gĩtuĩkaga affected, na ĩyo nĩyo twĩtaga meningitis hĩndĩ ĩrĩa mwana agĩa na thĩna ta ũcio, na nĩ mũrimũ very serious. Ũngĩmenya atĩa mwana waku nĩ agĩa thĩna wa meningitis? Ekũgĩa na ũrugarĩ wa igũrũ mũno, nĩ egũcoka arege kuonga na akorwo akĩrĩra mũno, oroho ona no a converse, na haha mbere ĩno nĩyo very common mũndũ ũrĩa angĩhota kwĩrorera rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga fontanelles he ciana kagap ruototia nĩguo tũtwĩtaga na Gĩkũyũ. Haha mbere nĩ rũimbaga, ũngĩona ruototia rwa mwana waku rũimbĩte haha mbere umenye mwana ũcio no akorwo na thĩna wa meningitis, na nĩ wega mũno ũmũtware thibitarĩ na ihenya mũno nigetha atuĩke wa gũthondekwo utanathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩrĩa kĩ very serious. Nĩ waigua atĩ we mwana waku akinyia mĩaka 2 torĩa tũreranire oro mahinda mararĩ haha nĩ atĩ ndũrĩtiga gũtwara mwana kiriniki to nĩ akinyia mĩaka 2, na rĩu no ũhote nginya gũthiĩ thibitarĩ ũrĩa atĩrĩ nĩ kũrĩ njanjo ingĩ cia kuongerera ingĩ nginyagia hita rĩngĩ non-KP vaccines ta icio ndaigua twatarĩrio no ũhote gũtheca mwana wakwa ũkoria nginya faida ya vaccine ĩno rĩ nĩ ĩrĩkũ to gũthecera mwana ũkainũka. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, nĩ ngwendete na tũgũtungatagĩra na wendo. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ. Sifao Mobility endia ngari cia Toyota Hilux rĩu marĩ na special offer ya Easter kũrĩ customers ao othe. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitania na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ na marũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. The interview question. Tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe. You say chat. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Topical Tuesday tũgĩshua. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro
Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Bwana niambie kile kilichokufanya ukaja huku wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Bwana niambie kile kilichokufanya ukaja huku wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Walipokusulubisha msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kwa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi zisizokuwa zako. Walipokusulubisha msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kwa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi zisizokuwa zako. Zidi kunionyesha ubaya wa dhambi, najua ndizo zilizokuwa. Nami geuka Bwana kutenda dhambi, hebu nirudi kwa fimbo yako. Zidi kunionyesha ubaya wa dhambi, najua ndizo zilizokuwa. Nami geuka Bwana kutenda
sauti ya upole. Akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole. Akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Bana nieleze kwa sauti ya upole. Nasikia ati aroiga atiriri gutaririo tikuiganu ataririo na ki sauti ya upole. Sauti ya upole bwana. Bana nieleze kwa sauti ya upole. Ati rakae gukumwo. Ugo niguo mundu ucio araiga ataririo na ki na mugambo muhoreri. Na by the way turi o hau hegi uhoro wa Christianity ri umuthi nirio turakora mukuyu ni umire. Umuthi ntugukora mukuyu ni umire. Uri uranjiraga ira uhoro waku. Uri urarumirwo ira ni umire. Na umuthi Jesu ni atinda akiaria miario miruru muno akiariria Farisai. Umuthi ni munguriku tondu ona ni muhuru andu. Umuthi ni ria tanduka andu aria magukoretwo makienderia kuria hekalu-ini. Hihi ni agandu ithaa giki mainukite makiriraga. Na ni aria miario miruru muno akiariria Farisai o umuthi. Na umuthi ngwiciria ni rio mutumia ahotha. Umuthi ni mutumia ahotha besha nini nake Jesu auga ucio niwe mwega. Jone ahotha wega. Na Jesu no ahiteirie andu acio. Tone merutururite. Ndo riu ni riri ni MCA na mubunge na thenita ona governor ari kuo na mushango wa president ni muneane. President aneanite milioni, governor ni aruta meri, senator aneana 30, MP aneana 50 nake MCA arugama na 10. No ni hari mutimia ungi woka ku aheo mweke aruta uira na ina rwimbo acoka aruta na ni ugiriria ati ni ukugiritia ateti mari acoka aruta ciringi 2 waitika na waitika kumugana ati uria ahothete urejiria andu acio matigirwo mariha oneho historically ti kaundu kega politically ti kaundu kega no na ningi kwa Ngai kwagiriire uguo ndwagirire guko kionania we kanitha-ini ukiruta wagirire kuruta uhithite icio nicio cheerful giving. That is the cheerful giving, not gwikua kamera na andu na media yothe na muingire live. So Jesus had a point, but politically it was not good. Hatiathire wega hau politics na nikio andu acio wonaga othe mari against Jesu, afarisai andiki marua na arutania watho oneho na arutania kirira acio othe mari against Jesu oneho ageithio ni mundu itagwo John Berere akonduka-ini itagwo Mugumo Tree no Mugumo Shop na ningi ni mwitikia wa kanitha wa Kwaidi itamatangiko moimire na matigite mari arumiriri moma kanitha wa Idi ni amwe na Alifari Rifari ndiwe kani akihariria gukorwo agithi kuruga maguta citarire mararugirwo kuria gwitu thaya andu hetao kagere nikuo gukona kigomano kinene muno kinene utongoria utho wa independent ugakorwo ko ageithio ni mudengi witagwo Bekiz Musanii aja gugeithia aranjirite nakoragwo guku Kenya akoragwo ko ndiramenya biu hari ari tuticokete kwariria icio thutha uyu ageithio ni Peru Karanja ageithio ni Karo Lavagel ageithio ni PK wa Mso Bonikase ageithio ni mundu witwo Sonia Joy Jamnata Jose Elijah Kariuki Mase Wanja Jessica Irimo of course no jiritwo gugeithia muno mundu witwo Kamau wa Maspika anasema kusabahi kweli na ke mundu witwo
Fuanelia itagwo atiriri Fuanelia itagwo Pius Njoro agiturira njira atiriri heanira pole kuri no akiganda nikio no akigandeka ne matigitwo ne mother in law wao ipole no itagwo Angelina Wanjiku mutumia wa Mwangi Shoba na wakule gwitagwo Gitiri Gitiri village Donyo ya Shege Gatanga sub county kune Muranga kune kugwe matura ma Muranga wa Gatanga no acio ni uyo ari comedian Kiganda eni oh is it eni agita umurimi Nuhu agiugaga Inooro TV tiriri ndio rithie ruthari ngeta Kiganda njiguaga ni iguthekia andu kana ni ngeta tabuanengi iriko era buanengi wakire kurehe korokoro ati ni werirwo ati ndamitungite furai ati ndatungite mugeni ucio furai ati ni murehe kanjira conversation yanyu ya thimu-ini yahanaga atia ya thimu-ini atia uria mwarati aringi twarehete na ribari twene tukandeo ni thekagia andu muno twina ribari Jeremiah Kimani ai mundu ucio ri tumurehe na ni ti comedy yake ndiragithura ine tondu niwe twagirire gusapotaga nginya aria marithi no kiharo ucio twakoragwo nake ta umurimi Nuhu ni ageragia by the way he was used to try ruri adelia twarehete ri na ribari ri ikiuga ni kagati ni ndida kuga ritwa riu totiriega ati na njegeke ira uthengia andu na njegeke ati ni gambagia riu tari kiria riu na njegeke yenda kugambiria mitambo-ini uguo iwe kiro no ethire TV-ini niguo andu makione makione akiegeka yetha andu mone biu kuna ni njegekere atia ai professor ndio tutia kiandikite Gordoni ndio waluta mwega wa gutuoya mbica na thenema ndio diana mbere matuko macio ndio ndari muheane it is true ndio tondu yanyitago ukaigua ugatiri haya riu ni mundu agiukira haya riu ningi uyu ni mundu angahindire areka atia riu igagitariria na igakigambia ikengetha ai uyu ri akwenda handu hena TV nigetha andu mone kuna riu mundu uria tuonire turehe ri na ni ndonete ari mwega no ribari ni anjikirire sense akinjira atiri ucio ndangihio hakuona wira tondu kandeo ri ndiaragia muno ona ndiri story ona ungimegeria kumihonji rugano rwayo ri nduri undu ungimihonji kuringana na kiheo kiu ya kiheo kirigo guthekia andu no riu yathekagia andu yagamba ta nyamu riu yoka muthenya wa mbere ri ithaa ria mbere ri ni yagambite ta nyamu ciothe ati ikanyoni kanja aya nguko kage hadigirio kaigwa biyo tangu kuyukire tugitheka muno anaonde gukugata kagui igikuga nyani eta thenge anonya ni eta ndulume thutha ndagika 20 na yogite gukuria wira ugameta nyoka yandiko yogite gukuria wira wa comedian yandikwe thekagia igabagiria andu ta nyamu no thutha ndagika 30 ri ni agambite ta nyamu ciothe nenda ndiko wira gukwimemerekie miaka 10 ithe ndona ukiheo kiuti kiega muno ningi na radio no ni kiega na road show tondu yaniria karati na ri hangi ni wira ni rio thayo
Atugethi jipange na view sana. No tuthiage nayo. Hana ya kwengetha. Andu anyiri town. Ngethera. Tukikinya chakari matikuiguite nayo ndikanacoke ringi no na studio ndugiania ta thenge umuthi nikirucio woka uke wani ta thenge munyo njogo wani ta thenge ni ukurumwo ni muthikirie na mutikare thenge okuringi amenya thiko ji muthikiria ni very brutal ndara tuohera alio ndo thiko ji mararuma memerekia Alo mumemerekia tarakinyithio ni. Hari hindiriri. Mumemerekia ri. Onekaga tari na superpower. Ati no akugire nginya kwanyu. Nginya kwanyu. Akagathiri kau ne kaumbukire na kosa. Aranyitwo agakururio ba. Aragucio. Alafu na social media ri hapo haiweli wandu ari ho ona ndu amenyire nikie gwathire ugaposti kabisa ona tafarire ndu ameiguire ukarumithanio na Muthikiriria thukire. Haya, na arakuruma to his comfort of his house. Yes. No ngire ona arakuruma ona every modi. Wanda namenya kire fatani ni atiriri. Juguna irimu officio agoka hau thi agakurumithania na muthenya uriku. Inyue kwanja kaina magai. Gutenderete. Ino ikinya ndirera handu pole. Mundu ndona ni anuma. Yamu ya sibasi pole. Basi pole utuachane. Aigirie migueta hana migwe no riu ri. The good thing ni atiriri. Tuthomaga ogwakia. Riu ri. Agire tigwe. That is very true. Ni mweke wa riri wa kuhohiga. Ukiro ria tuma. Riu ri. Tuma no akihara. No akiganda Ekiganda eta umurimi nuhu. Aguka stage yokaga na icembe ne umamucia kuite na theci tondu da riu ni guku na Nairobi ndari handu angihoya so uma nacio Murang'a riu ngiamukorire tondu twakoragwo na comedy na ukuru wa Kereo ka Inooro TV no menye riu akuma na guku kwao Murang'a akuigirwo Ratema akuigirwo na kuria nyama kima acoke oke kwera ngari cia rwaka haria Ratema road riu ngiagicemanie nake na gatheci na giciko gia tiri ni ciake ici athie guthekania afu arorago tuthie camba motiga nini gweta theci waririkana camba gweta theci waririkana ithuĩ no tũtumeire kũrĩa camba aya na wageithio nĩ mũcamba wĩtagwo Nelson Nelson Maina msalimia sana rĩu rĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya camba nĩ tondũ mũrĩmi ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda kwĩna kĩmera kĩega mũno na makĩria kĩmera kĩa mbembe no rĩrĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga kĩrĩa gĩtagwo fall armyworm nĩgĩũkĩte na gĩũkĩte kĩna marũrũ na mũrurumo mũnene ma ũngĩtuĩka atĩ ndũkũhota kũhĩta kĩgunyũ gĩkĩ gĩtagwo kĩa ngũnga waya gwĩkora atĩ ona gũtuĩka nũngĩronire maciaro maingĩ na mega hĩndĩ ya kũrarĩ na kĩmera wĩkore atĩ wendo igana kuona kĩmera kĩu no ningĩ kambuni ya Eurochem International Limited nĩmagĩũkĩte na dawa njerũ ĩtagwo Scavenger. Mũrĩmi Eurochem mena dawa njerũ ĩtagwo Scavenger ndĩrĩ nyika ona nginyagia Hitman 2 icio ciarĩ cikoragwo ciĩ njega mũno nĩ tondũ nĩ insecticides cia kũraga tũtambi tuothe na toguo wika ona nginyagia kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo fall armyworms kana kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa ngũnga. Scavenger na Hitman 2 nĩcio thimbo ya mũrĩmi ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga thĩinĩ wa mũgũnda gatagatĩ ga tũtambi tũngĩ tũingĩ tũrĩa tũkoragwo tũkĩhithania thĩinĩ wa mĩmera tukarehaga hathara o wona gwakĩa. Hũthĩra Scavenger kana Hitman 2 kũnina kaima na tũtambi tũtũ. Icio ciarĩ nĩ insecticides cia kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Hĩndĩ no kũigua ndeto ĩyo nĩ wega ngĩkwĩra atĩ Eurochem no marĩ na Biohumax. Biohumax ĩno ĩkoragwo arĩ granular organic fertilizer nĩ ya kũnina ũrũrũ kana cumbĩ thĩinĩ wa tĩri. Ĩno no ĩtagwo soil pH corrector. Biohumax
inoragia tĩri mĩgũnda-inĩ yothe ya arĩmi a gũkũ Kenya. Biohumax ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa ngũkũ, thumu wa mbũri na bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩno nĩguo mĩmera ĩhote kũrĩa bataraitha ũndũ ũmwe na mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tukania kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha kana thumu waku na kana bataraitha yaku ya kilo 50 ũmĩtukanie na mũhuko wa kilo 1 kana kilo 2 wa Biohumax. Mũrĩmi, Eurochem normal calcium magnitrate ĩrĩa nayo ĩkoragwo ĩrĩ folia ĩna calcium ũndũ ũmwe na magnesium. Calcium magnitrate ĩgitagĩra nyanya itikae kũrwara blossom and rot, na wata ũguo wika no ĩheaga mĩmera hinya wa kuongerera shelf life. Makĩria calcium magnitrate nĩ ĩgitagĩra calcium ũndũ ũmwe na magnesium deficiencies thĩinĩ wa mĩmera. Mũrĩmi, Mr Bean Plus ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ, soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Hĩndĩ turauga atĩ tũrĩmagĩra imerete tũramaanisha atĩa? Kũrĩmĩra imerete nĩ kuga ndũngĩrĩmĩra irĩ na kũu thĩ, no nginya ikorwo irutĩte ngũha na igaikia gathangũ. Oneho maita maingĩ rĩ mũndũ angĩtua kũrĩmĩra ũguo endagwo arĩmĩre hĩndĩ ya mĩmera ĩna ta mathangũ mau mathangũ matatũ. Ũguo nĩ kuga atĩ mũgũnda ũcio rĩ ona ria rĩo rĩika rĩ ti ikũrũ mũno, rĩakorwo rĩngĩkũra rĩkorwo rĩitĩte ningĩ mbegũ ũbatare kũrĩmĩra o rĩngĩ na ihenya. But ogo mĩmera ina mathangũ matatũ rĩ likelihood ya ria gũkorwo o size yote ĩrĩ igũrũ. It is true. Is it? Koguo Mr Bean Plus nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ, soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Mr Bean Plus ĩcinaga ria rĩothe thĩinĩ wa mũgũnda. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco na ndengũ rĩrĩa mĩmera ĩno ĩna ta mathangũ matatũ. Oho Eurochem no marĩ ndawa njerũ ĩrĩa ĩratuĩkania thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi. Ĩyo nĩ ĩrĩa ngũkũhutagĩria ndeto ciayo ĩrĩa ĩtagwo scavenger, ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo Hitman 2. Icio ciarĩ ciũragaga igunyũ ciothe ona nginyagia igunyũ cia ngũnga, tocio cika, tuta absoluta, diamond backmoth, leaf minus, thuraku, dinoho, red spider mites, gatagatĩ ga tũtambi tũngĩ. Hũra thimũ kwa Eurochem nĩ ũkũheo motungata maingĩ gatagatĩ wa Mwari extension services. Gatagatĩ ga extension services iria ũngĩheo nĩ gũcererwo, gũthimĩrwo tĩri, kũreherwo ndawa, gũthimĩrwo mĩmera yaku kana kũrorerwo mĩmera yaku ũrĩa ĩrwarĩte. Gatagatĩ ga tũmaũndũ ta tũu mau mothe gũtarĩ marĩhi. Hũra thimũ kwa Eurochem kũhĩtũkĩra 0723 326 515 kana 0725 666 856. Hũra thimũ 0723 326 515 kana 0725 666 856. Wana wahũra thimũ nĩ ũkwamũkĩrwo na gĩkeno kĩingĩ mana, ũkwamũkĩrwo kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Eurochem International Limited. Rĩu gũtũraranĩria thinacara hwainĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 42 gũkũ nathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakwĩthia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Ino FM ngĩhoka nĩ watindia thayũ. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Ithaa nĩ rĩa gũcenia thũgũri, na mũthenya wa mũthĩ tũkũmĩcenia tũkĩroraga mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Iran, na tũkorwo tũkĩrora ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩgariũraga na ĩgacenjia ĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ. Nĩ tũraigua rĩu kũngĩthiathia oro ũguo kwahota kũgĩa na thĩna wa communication thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ. Twambe tũkorwo tũkĩeherera mbara ya kũnjũkanĩrĩra na gũikanĩria nduthũki, na twehererie ũhoro wa siasa, rĩu tũingĩre ũhoro wa communication. No ũyũ kũhutia to biacara, nĩ nginya thirikari na mwananchi wa kawaida taniĩ nawe iginya ithuĩ twĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũkinyĩria rĩu Iran nĩ ĩratuĩka nĩ hingĩte mĩtambo yayo ĩgatigaria tu gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana, na kũrĩ ũguo nĩ mahutĩtie ũhoro wa communication, nĩ mathũkĩtie mũrutĩre wa biacara nĩ ũndũ wa ũcenjania wa mbia kwĩra mĩtambo ya kĩrĩu gwata biacara cio cienyewe. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩa kũratuĩka ũndũ ũyũ ũngĩtuĩka ndũgũcovwo na ihenya. Mbara ĩno nĩ ĩrenda ĩiguo rugarĩ wayo nĩ andũ angĩ aingaingĩ, koguo twahota gwĩkora mũtambo-inĩ wa gũkorwo tũkĩũrĩrwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo digital infrastructure, na tithũ iki Kenya nĩ thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ. Kũratuĩka gwĩ kĩmbo cia bata mũno ikoragwo ikereire kũndũ gũgwĩtwo Red Sea, na nĩ kũrĩ ingĩ ikoragwo igerete Strait of Hormuz. Ũguo nĩ kuga kĩmbo icio ingĩtuĩka nĩ ciahutio, nĩ cieheria na nĩ cienyenyio ũhũthĩri wa internet thĩinĩ wa makontinent mothe marĩa wonaga thĩinĩ wa thĩ. Na njĩra nguhĩ ũgatuĩka atĩrĩrĩ, he hĩndĩ kĩmbo ya Red Sea ĩratuĩka nĩ yahutĩtio na nĩ yatũmire mũrutĩre wa wĩra gatagatĩ ga continent itiganĩte ũcenjie na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Ũguo nĩ kuga to acio megũkorwo makĩhutio
ihutio nĩ tũgũthiĩ nginya gũkorwo kwĩna data centers ikuhutio na cloud services na tarĩ ũguo gũkoretwo gũkĩrĩ na tharĩkĩra cia drone iratuĩka nĩ irathiĩ igĩthũkangagia infrastructure ĩrutĩirwo wĩra ya cloud na mũno makĩria nĩ kũrĩa mwena wa Middle East ĩrĩa ĩngĩkorwo no ĩhutie maũndũ ta ma bengi na mũrutĩre wĩra wayo wa digital ona biacara iria irakorwo ikĩriraĩ na digital services kahinda-inĩ gaka iria ihũthagĩra cloud. Satellite nĩwe gũtũteithia yanoneka tarĩ backup no nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ GPS na satellite signals nĩ irajamwo koguo no ciage kũruta wĩra rĩrĩa ciĩhokete. Starlink nĩ ĩmwe ya satellite iria iratuĩka nĩ ithiaga ũguo rĩngĩ ĩgakorwo ĩkĩ-interfere nayo na ĩkaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Twauga atĩa digital highways ciĩ ũgwati-inĩ wa kwenyenyio kũngĩtuĩka cable cia bata nĩ ciatuĩka nĩ cia kũrutithio wĩra, satellite jamwo na data centers ithio na mbere na gũthũkangio. Kenya twĩha wa mbere Kenya ĩkoragwo ĩkĩdepend na cable icio ciĩtagwo undersea iria ikoragwo ikĩnyitithania Africa, Europe na Asia na gũkũ nĩkuo tuonaga tũkĩgacĩra mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mobile money, thũgũrĩ ya kũrĩa digital na ũhoro wa maũndũ maingĩ megiĩ bengi, wĩigi wa mbia, ũkombithania na maũndũ marĩa mothe mekagwo kĩ-digital me mwena ũcio. Na njĩra nguhĩ connectivity ĩyo ĩgĩtuĩka nĩ yehera andũ acio othe gũtirĩ ũtekũrira nginya thirikari na motungata marĩa maingĩ matuĩte digital na kũngĩtuĩka ũndũ ũyũ nĩ wathiũkĩra kĩre Akenya no megũkorwo makiuga mbu tondũ rĩrĩa ũratanya gũkorwo na mĩtambo ya internet ĩraruta wĩra either ĩkoragwo na thia kana ĩgakorwo ĩtarĩ stable ũgacoka ũgakora wagĩthiĩ kũruta wĩra waku biacara-inĩ rĩ nĩ mwacenjania mbeca no ũcikaririe ingĩgatuĩka nĩ ciakinya ti torĩa ũmenyerete na rĩu nĩ kuga mũrutĩre wĩra wa biacara nĩ ũgũthiĩ ũkĩgĩaga na goro na mũno makĩria biacara iria ciothe irehokia cloud services ta gũkorwo kũrĩa kwa logistics, imports na exports kwahota kũgĩa na mathĩna. Kenya ĩbataire gũkorwo ĩgĩbanga gwĩka atĩa nĩ rĩu na gũthiĩ na mbere gwĩciria cable connection ciao rĩ igerete o njĩra ĩmwe matumbĩ matirĩ maikio gĩkabu kĩmwe. Satellite internet backup kwĩna andũ maraingĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ. Africa no ĩtuĩke thoko njega mũno Kenya ĩtegũtigwo na thutha nĩ ũndũ wa emergency connectivity. Data hosting no ĩkorwo ĩgĩkwo Kenya na gũkorwo na data center cia gũkũ ũguo gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ witũ tũtekwĩhokia mũno iria irathiĩ kũrĩa overseas na rĩu ningĩ no ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo tũkĩgĩa na mĩtambo ĩngĩtũteithia gũkorwo tũkĩruta wĩra ona rĩrĩa gũtarĩ na internet gũgakorwo kũrĩ na njĩra ĩngĩ. Nĩ ihinda rĩa ũthundũri na ihinda rĩa kuona thĩna witũ harĩa tũrĩ nĩgetha tũmenye tũgũthiĩ na mbere twĩhokete kĩ. Twagĩa ũguo tũkĩoya kabuku na karamu twambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ digital dependence twĩhokete ũndũ ũmwe kana he handũ hangĩ tũngĩkorwo twĩhokete. Twanehokia maũndũ ta thitima tũgĩkora nĩma nĩ wega kũmĩhokia no ndĩrĩ na guarantee atĩ nĩ tũkuona mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ twĩcirie ũhoro wa gũkorwo tũgĩikia matumbĩ mothe kĩondo kĩmwe tũmenye nĩ atĩa tũngĩkorwo tũgĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ megiĩ gĩsiasa ona nginyanagia climate. Kumanagia na hau tũthiĩ tũkĩyakaga ũndũ tũngĩhota gũkorwo tũrĩ omũ tuonerwo njĩra ya kũhũrwo raini ĩmwe tũgakorwo na njĩra ingĩ cia gũkorwo tũkĩũrĩra. Tũrathiĩ tũkĩonagio nĩ mbara ĩno rathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Iran atĩ rĩu tũkũrũĩra kũrĩa rĩera-inĩ na thĩ nyũmũ ona maĩ-inĩ ona ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩ ona thĩna na kũrĩ o handũ andũ mangĩhota gũkorwo makĩrutio. Na tondũ tikwenda kũhinga biacara kana ikonomi ritũ rĩgwe no nginya twĩharĩrie to mbeca tu ciratũinainia rĩu no twĩkore hatĩka-inĩ ya kũgĩa na digital blackouts. Niĩ nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũũgĩ aikagia maitho na kabere. Gĩa na hwainĩ mwega njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thirikari ĩtanyĩte gũkomba thirĩ ũngĩ wa ciringi tiririoni 1.2 mwaka-inĩ ũyũ wa kĩmbeca. Thank you. Atongoria a mũng'ethanĩro agũkũmithia thirikari nĩ ikinya rĩa kũmomorera onjoria thĩinĩ wa ndũnyũ ya Gĩkomba na aciari mwena wa Kamiji Mwea kũrũrũngana kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino iria irathiĩ na mbere na gũtuanga ciana ciao. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthikĩrĩria wega wona ciahanda wega Inooro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Fidelis Ng'ang'a.
macio na mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Amukira mbeca kuma kuri andu a nyumba ya kuria maikaraga nja ya bururi no huthu makiria kugerera bengi ya Cooperative Bank. O ruhonge rwa Cooperative Bank ni rukoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangi ma guguteithiriria kwamukira mbeca kuma nja wa bururi. Na mbeca ciaku no ucirute ruhonge-ini o ruothe rwa Cooperative Bank kana utumirwo imwe kwa imwe nginyagia akaunti-ini yaku ya bengi, ucirute na mobile money ona kana urute ATM-ini ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bururi-ini. Cooperative Bank, we are you.